kwiragwo kanyagatune ni mwamukanirio onekio ne ndirae kunyita ugeni niguo tukiamukanirie gaka kamaria makihanikite na makiyumiritie ituri-ini itiganite guko bururi wa Kenya ithaa riri ria miaraho muthi akiri ni tariki 16 mweri ino wa mugetho mwaka no wa 2023 ngakihoka muthenya waku no uragi gutwarithio ro wega ririkana gukone kwa Muthingi TV ngikwamukira nie ngetwo Mwangi wa Murugi. Na ukiririkane no ukinyitanire na ithio na njira ya gututumira ndomereri yaku nguhe kugera nenda citu cia ukinyaniria wagithie gwa Facebook ni @Muthingi TV wagithie gwa Twitter na Instagram tukirio kuno wakihuthira namba 0706847247 watu mandomereri yaku ni gukorwo ngimiamukira ona wakihuthira account number yako ya Facebook niyo Murugi Job watu mandomereri yaku ni gukorwo ngimiamukira no tukianjiria na ripoti citu iria tugikuhaririria ithare riria miaraho ni ati ekinai atatu maragitwikira kuhithukira mucie kwa kana kwa minister wa urutira wa muingi guku bururi-ini niwe Aisha Jumwa na kuria maragiko kana mucie uria ukiri itura-ini ria Rorosha guku ni county ya Nairobi na kuria maragitwikire agwithara na muigana wa ciringi milioni 1.1 mbeca baribari oroho ni maragitwikire agwithara na thimu oro ndumwe na mutambo wa macini ya laptop hindi ya gicanjama kiu amwiritu omwe wa Aisha Jumwa ni aragitwikire wa wikorwo akigurara ngero ino iragitwikire agwitafanio muthenya wa ira miaraho iria iragitigereire kana iria iragitigeire mwiritu omwe wake agitwika wa kugurara na tugitigana na ndomereri tukihugukire ripoti ingi na ni ati tukihugukira kuria matura ma Rift Valley ya rugongo na ni ati bara ya itoi ya kuhurana na itoi iria ikiambikitwo ni thirikari ni githiete na mbere kunyitithio thenga riri ari kana umuthi akiri thiko ya gatatu na kuria aikari kana athuri kuma ruriri rwaturukana makenyitite ikinya riri baru makigathiriria thirikari ya mugathe Ndagitari William Ruto ni gukorwo agikinyaniria itua ria gukorwo agituma mbiraru matura-ini ma mwena ucio gukorwo igitabania firigiceni ino ya kuhurana na itoi ici gukiri uguo ni makiugite kana ni makihoete thirikari gukorwo igikira mihingo kana mihingo barabara-ini iri nyitithanitie matura ma West Pokot oro ndumwe na bururi wa Uganda niguo kugiririria itoi ici gukorwo igitharira matura-ini kana gwitharira bururi turigainie wa Uganda. Modeki tuti Bayo wa Mararo ni agituhaririria ici. Tumesema from tomorrow everybody mwenye ako na bunduki ambayo sio halali ambayo hajapatiwa na serikali they must surrender in 3 days. Ni mutongoria wa bururi Dr. William Ruto akiruta watho wa riothe megwatĩire matharaita mugaro na watho gukorwo makineana matharaita maya itemi-ini ria kuhukia ciiko cia njuragano iria ikoretwo igitabania mahinda kwa mahinda matura-ini rugongo rwa Rift Valley na gukinyeria riu ari muthi wa muthia uria uraheanitwo gutiri itharaito na rimwe rineanitwo. We cannot continue to lose lives. Our children cannot continue to be out of school. Na riri firigiceni ya kuhitana na itoi ici cia wici wa mahiu na iria ikoretwo ikiuraga ikari na kuiya mahiu mao matura-ini ma kaunti cia rugongo rwa Rift Valley inyitithitio thinga athuri kuma ruriri rwa Turkana ni magathiire ikinya ria mutongoria wa bururi William Ruto ria gutuma mbiraru gutabania firigiceni ya gucokia thayo matura-ini maya. Nashukuru rais kwa hii operesheni iendelee vile ndugu zangu wamesema, hata ikichukua mwaka moja ichukue. Ingine kitu nataka kuongeza ni kwamba kuhimiza juu ya wale wanaotafuta njia ya kutoroka. Rais atusaidie afunge mipaka yote. Makere na andiki ya Mohoro tauni-ini ya Lodwar athuria ni maugite mari na mihoko na mbiraru ici makiandikithia aria megwatirie mathaita mugaro na watho ukinyikithio ikinya na oho makiuria atongoria kiuteti kwaga kukungia uteti undu-ini uyu niguo gie na umithio. We urge all leaders from both communities to allow disarmament to continue. We welcome the operation, and anyone who objects the operation activity, that person is questionable. That person has to be investigated. Oho ni mendikithitie bara iria inyitithanagia bururi wa Uganda na kaunti ya Pokot ithwiro kona ito ciahota gwitharira bururi-ini turigainie wa Uganda undu uria unyitetwo mbaru ni aikari a ruriri ruru kuma kaunti ya Nakuru
arĩa mendekithĩtie birigiceni ĩno gũtabanio na njĩra ya ũigĩrĩrĩki nĩguo gũthaitĩra atumia na ciana. Langu ni Teresia Akwam. Mimi ni mama Mturkana ambaye ninaishi nje ya Turkana County. Pokot atupatii usingizi wa mama wa Turkana pale, hatulali, hakuna biashara yote itaendelea, hata kama kuna watu ambao wangetaka kuinvest katika Turkana County wameogopa. Hadini ha Muthingi TV, Rekoni Baire wa Mararo. Na thengio muno mwandĩki Tibaire wa Mararo nĩ tondũ wa riboti ĩyo yaku njega, na tũkĩhũgũkĩra riboti ĩngĩ nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ agĩtuĩkĩte wa gũtĩtĩrithia wĩheani wa thirikari yake wa gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ wa Kenya nĩ wakinyĩrwo nĩ ũtungata wa ũrigiti na njĩra ya ũhũthũ. Ruto augĩte atĩ kũnyihio kwa indo cia kana kũnyihio ngarama kwa indo cia ũrigiti oro ũndũ ũmwe na ũnyitanĩri na honge kĩũmbe nĩ ĩmwe ya mĩtaratara ya thirikari yake ya gũtigĩrĩra atĩ ũrigiti ũyũ kana ũtungata ũyũ wa ũrigiti nĩ wagĩkinyĩra mũingĩ wa Kenya na njĩra ya ũhũthũ. Arĩtie ũũ hĩndĩ ya kĩrugũrio kana kĩhingũro gĩa thibitarĩ kĩũmbe wa AAR gũkũ kaunti ya Nairobi. Na mwandĩki witũ Kariuki wa Ndwati nĩ agĩtũharĩrĩirie riboti ĩno. Nĩ igongona rĩa kũhingũrwo kwa thibitarĩ kĩũmbe wa AAR mwena wa Kiambu Road gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, na rĩrĩa rĩrahumbĩtwo rĩrĩ nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto. Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩrĩ na kũrĩa president augĩte atĩ thirikari yake nĩ yarĩire mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ yakinyũkia na gũtigĩrĩra ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ nĩ wakinyanĩra, gũkũ akiuga atĩ indo cia ũrigiti kũrĩ mũingĩ nĩ gũtigĩrĩra nĩ cianyagio rungu rwa mũbango wa UHC. Healthcare is not just important, it is fundamental. It forms one of the cardinal pillars of our radical bottom-up transformation agenda. The people's fundamental right to healthcare constitutes a vital component of our governing mandate, and it is important to use such an opportunity as this to lay emphasis. Oho nĩ ugĩte atĩ rũhonge rwa ũthuthuria wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ rũkũgacĩrithio makĩria itemi-inĩ rĩa gũkinyĩrĩria ũruti wĩra wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, akĩongerera atĩ arĩ na mũbango wa kwandĩkithia ateithĩrĩria na arĩa megũteithĩrĩria makĩria harĩ gũkinyanĩria muoroto wa thirikari harĩ kũhũra sekta ĩno njeki. Our reform of the Kenya Medical Supplies Agency is well underway. We want to make it a fit for purpose vehicle for delivering our medical supplies in a competitive, cost-effective and timely manner. Anyari ya thirikari yake rĩa gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ wa Kenya nĩ wakinyĩrwo nĩ ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ, akiuga atĩ nĩ gũtigĩrĩra nĩ aheana kĩgĩna kĩiganu gĩa gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ũyũ nĩ wakinyanĩra. Our vision of this sector is to enhance the health and well-being of every citizen in order to make them live longer, happier and more productive. In so doing, we set a firm foundation for sustained economic growth. At the same time, we achieve the equally critical objective of saving the country the more than 10 billion shillings that we spend annually on treatment abroad. Mwena-inĩ wake mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩwe Engineer Peter Tum nĩ agathĩrĩirie President Ruto nĩ ikinya rĩake rĩa kũhĩmbĩria ũrutithania wa wĩra na honge cia andũ kĩũmbe itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru na mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ akiuga atĩ nĩ ũgũcokereria ũrĩ wa kĩguni kũrĩ mũingĩ wa Nairobi na matũũra mangĩ maingĩ. On behalf of the Ministry of Health, on behalf of the health sector at large, we want to congratulate you, Your Excellency, for the direction and vision you've given this country insofar as working towards providing universal health coverage is concerned. Handũ-inĩ ha Muthingi TV rĩakwa nĩ Kariuki wa Ndwati. Thengio mũno mwandĩki witũ Kariuki wa Ndwati, na tũgĩtigana na riboti ĩyo tũkĩhũgũkĩra riboti ĩngĩ ĩgiĩ ng'aragu kaunti-inĩ ya Embu, na nĩ atĩ
andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na icagi cia taũni ya Embu nĩ magĩtuĩkĩte gũikĩrio rĩtana gũkorwo makĩhũthĩra mĩgũnda ĩrĩa marĩ nayo kana gũkũria irio itemi-inĩ rĩa gũkorwo makĩhũrana na ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kũgomera aikari aingĩ gũkũ kaunti ya Embu. Akĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũteithio wa irio cukuru-inĩ wa Talent taũni-inĩ ya Embu, mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti ĩno nĩwe Pamela Njoki nĩ augĩte atĩ aikari mangĩkorwo magĩteithĩrĩrio na ũteithio wa maĩ mahota gũkorwo makĩrĩma ũndũ ũrĩa ũkũmahũra njeki kũhũrana na ng'aragu. Oroho nĩ augĩte kana nĩ agĩkĩtie rĩtana kũrĩ aciari gũkorwo magĩtigĩrĩra arutwo ao nĩ mathiĩ macukuru-inĩ, kuona thirikari kana kuona nĩ erutĩire gũkorwo agĩtwara ũteithio wa irio macukuru-inĩ matiganĩte itemi-inĩ rĩa gũtwarithia na mbere kana gũtigĩrĩra arutwo nĩ mathiĩ na mbere na mathomo mao. Mwandĩki witũ ti Wanjirũ wa Maina akĩrĩ na riboti ĩno. Mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Embu nĩwe Pamela Njoki nĩ orĩtie aikari mwena ũyũ makĩria arĩa maikaraga hakuhĩ na icagi cia taũni ya Embu gũkorwo makĩhĩmbĩria ũrĩmi wa irio nja wa mĩciĩ yao. Ile ningependa kusema ni kwamba pia tukiendelea kutegemea kuomba chakula kila wakati ni aibu kubwa sana. Kwa hivyo hata kama wale ambao wako kwa slums hawana mashamba yao, wanaweza pia tafuta njia mwafaka ya kukuza chakula kidogo kidogo, kama sukuma wiki, spinach, tuseme kama nyanya na vitunguu. Hapo nje tu mtu anaweza ataweka mchanga kwa gunia kidogo kidogo na nyunyizia maji asubuhi na jioni, na anapata chakula kidogo badala ya kupata shilingi 1-2 kila wakati ni kwenda katika soko. Ũndũ ũyũ ũhanĩkĩte thutha wa gũteithĩrĩria andũ arĩa matehotete na irio taũni-inĩ ya Embu manyitanĩire na thirikari nene. Tuko na mpango leo wa kupeana chakula ambacho ni chakula cha msaada. Tumeomba chakula hiki kupitia national government na tunashukuru president wetu na deputy president kwa sababu ya kututegea sikio na kutusikia tukienda kugonga milango ya kuomba chakula. Ringana na Pamela nĩ orĩte aikari aya gũkorwo makĩanjĩrĩria biacara ciao kĩũmbe nĩguo kwĩrũgamĩrĩra, gũkũ akĩũria thirikari nene ĩkorwo ĩkĩmateithĩrĩria na maĩ mwena ũcio nĩguo mahote kũgacĩrithia ũrĩmi makĩria. Embu wako na mashamba lakini kuna shida ya maji. Tungepewa maji ya kulima ile ambayo tunasema ni irrigation, mambo ya kuombaomba chakula katika Embu County itakuwa ni itaingia katika kaburi la sahau. Kwa hivyo serikali iangazie mambo ya kupatia maji ya kulima katika kaunti yetu ya Embu. Nake mũnini wa kamishina ya Embu ya ithũĩro nĩwe Masega Tombu nĩ arutĩire mũkana aciari arĩa matatwaraga ciana ciao macukuru na kuga nĩ mekuoerwo ikinya rĩa kĩwatho amu ciana ici nĩcio citabanagia wĩkinaĩ makĩgwatia wagi wa irio. Tumetoa amri kwa machiefs wetu waangalie kwamba kila mtoto, kwa sababu tumesema ya kwamba tunataka watoto wote waende, wale wamefanya class 8 waingie secondary school, kwa hivyo 100% transition, na kwa hivyo tuko na hiyo amri na tumepeana kwa machiefs wasunguke kila pahali popote wakiangalia watoto ambao hawajaenda shule na tuweze kushughulika. Andũ-inĩ ha Muthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Maina. Thank you mũno mũndũ gwĩtwo ti Wanjirũ wa Maina nĩ tondũ wa riboti yaku njega kuma kaunti ya Embu. Na tũgũkĩhoka andũ nĩ magũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra kũhũrana na ng'aragu, kuona andũ aingĩ nĩ magĩtuĩkĩte a kũhatĩrĩrĩka makĩria rĩrĩ riũa rĩthiĩte na mbere gwakĩrĩria kana gwakia marũrũ marĩo. Na riboti ĩyo kuma kaunti ya Embu nĩyo ĩragĩtũhe kanya tũkĩambe tũgĩikĩria oro hanini, no ririkana no gĩthiĩ na mbere kwaranĩria na niĩ kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria ngũrie Facebook nĩ @Muthingi TV, wakĩhũthĩra namba 0706847247 watũma ndũmĩrĩri yaku nĩ ngũkorwo ngĩmĩamũkĩra. Ona arĩa mageraga kawaru akĩhũthĩra akaunti yakwa ya Facebook watũma ndũmĩrĩri yaku nĩ ngũkorwo ngĩmĩamũkĩra. No tũtanathiĩ bureki njĩtĩkĩria ngorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri ya mũndũ ũmwe ũrakĩnjĩra ũragĩtwĩrorera kũgerera mĩtambo ya ũkinyanĩria ya Facebook, arakiuga aretwo Fantas Gushu. Ngagĩkwĩra thengio mũno, thiĩ na mbere na kwĩrorera mohoro ma Muthingi TV, no njĩtĩkĩria tũkorwo tũgĩikĩria oro hanini, ndũgathiĩ kũraihu amu nĩ tũracokereria.
Revival Sanctuary School is open for 2023 admission. We offer CBC classes from playgroup, PP1, PP2, grade 1 to 6, and the 844 curriculum from standard 7 to 8. Do not miss out the opportunity. Create the best future for your child today. Revival Sanctuary School prepares and strive to excel. na nitugithiete oro wega njitikiria ngikunyita ugeni oro ringi metha-ini ya Muthingi TV mohoro maitu ithari riria miaraho niguo tugithie na mbere kunyitanira hari maria makihanikite na makiyumiritie ririkana guthie na mbere kwaraniria nanie kugerera njira citu cia ukinyaniria ndakwira Facebook ni @Muthingi TV wagithie kwa Twitter wagithie kwa Instagram tukirio kuona akihuthira namba 0706847247 watu madomereri yakwa nigukorwo ngimiona na nigukorwo ngimitambura o haria uragitwirorera no tugithie na mbere na ripoti citu iria twikuhaririria ithari ri ni ati thirikari ni sakaite uongerereku wa utegi wa thamaki utakiri mwitikirie guko ni iria-ini ria Indian Ocean uduria uragitwarithio na mbere kana uragitafanio ni ategi a thamaki kuma mabũrũri ma nanja mayumiritie kuona ati ategi a thamaki kuma guko bũrũri-ini matikere na uhoti wa gukorwo magitega thamaki nginya kuria mai marikire gukiri uguo thirikari ni yugite yahota gukorwo ikingiriria ruhonge rwa ugitiri kana rwa urangeri guko bũrũri-ini gukorwo rukirigiriria ategi aya a thamaki kuma mabũrũri ma nanja gukorwo makiingira nginya gutega kuria matagitikiritio mwandiki witu ti Chege o Kamau niwe ukiri na ripoti eno. Minister wa weji wa mahiga ma goro na wa utegi wa thamaki guku bũrũri-ini niwe Salim Mvurya augite ati wongerereku wa ciiko cia utegi wa thamaki utari mwitikirie ni wongererekete iria-ini ria uhindi. Within the EEZ, that is where we have industrial fishermen who fish tuna and other species. And because Kenya on our side we don't have many industrial fishers who have delved into deep sea fishing, then we find people use that opportunity to do a lot of illegal and unreported fisheries activities. Kuringana na Mvurya uria waritie na andiki a mohoro kigomano-ini gia guthurima mitaratara ya guthaitira utonga wa mai-ini Naivasha augite ati ategi a thamaki kuma mabũrũri mangi nio maratabania utegi uyu kuona ategi a thamaki kuma guku bũrũri-ini matire na uhoti wa gutega thamaki kuria kuriku. The illegal fishing is done by foreigners. Not many Kenyans can go into the EEZ. Gukiri uguo ni endekithitie ministry ya urangeri kuingirira na kugitira mihaka ya bũrũri mai-ini niguo kugiririria ategi a thamaki a nanja kuingira gutega thamaki mai-ini ma bũrũri. So as a ministry we have engaged our colleagues in defense and interior so that we can be able to strengthen our surveillance and our presence in the EEZ
so that we can be able to contain that particular challenge. Mwena-inĩ wake, Gavana wa Lamu Isatimami augĩte ategi a thamaki matirĩ na ũhoti mũnene wa gũtega thamaki nginya maĩ-inĩ mariku na ũguo matihotaga gũtega thamaki na njĩra njega. Our fishermen, they are not well facilitated. We only exploit 8% of our fishing capacity. So there's 92% which is there. Akiongerera ati mena mũbango wa gũthondeka mashini iria ategi aya marabatara nĩguo kũmateithĩrĩria kuongerera ikĩro cia ũtegi wa thamaki. And we are partnering. There is a big project of KEMSED where some of the facilities that we require to assist the fishermen are going to be developed, mainly cold storage, fish markets and fish processing plants. Handũ-inĩ ha Muthingi TV, njĩtagwo Kamau wa Chege. Thengio mũno mwandĩki ti Kamau wa Chege nĩ tondũ wa wĩra mwega ũraruta. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aikari na ahũri biacara gũkũ nĩ kaunti ya Mombatha nĩ magĩcakaĩte nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kuongerereka gwa thogora wa indo iria makĩria iria makĩhũthagĩra harĩ biacara ciao. Aikari aya maugĩte atĩ kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre nĩguo ũcũngĩrĩire kuongerereka makĩria kwa indo iria magĩkoragwo makĩonjorithia nacio. Makĩria marĩ thoko-inĩ ya Kongoya gũkũ nĩ kaunti ya Mombatha magĩtongorio nĩ mũikarĩri thoko wa thoko ĩno nĩwe Julius Muhengi augĩte atĩ thogora wa nyanya nĩguo wambatĩrĩte makĩria ũrĩa wambatĩrĩte kuma thogora wa ciringi 10,000 harĩ o kirĩti o nginya 14,000 kũrĩa magĩikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria kana ĩkĩingĩrĩra nĩguo gũkorwo ĩkĩhũrana kana ĩgĩteithĩrĩria kũhũrana na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Oho nĩ maugĩte atĩ kana magĩikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari gũkorwo ĩkĩingĩrĩra nĩguo kwarahũra ũrĩmi mwena ũyũ itemi-inĩ rĩa gũkorwo magĩcokia thogora kana makĩhũrana na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Mwandĩki witũ ti Baira wa Mararo nĩ agĩtũharĩrĩirie riboti ĩno. Kumana kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu ikari na ahũri biacara kuma kaunti ya Mombatha nĩ matarĩirie kĩgirĩko kĩao. Makĩria marĩ thoko-inĩ ya Kongoya, Joria nĩ maugĩte atĩ maũndũ nĩ macenjetie ũkĩringithania na hau kabere rĩrĩa thogora wa indo warĩ thĩ. So the prices za vitu vingi vimepanda. Like before ukija na kama 3,000 unapata unaenda na vitu vya maana at least nyumbani. But unapata kutoka kwa upande wa mboga, upande wa tomato, kila kitu unaambiwa bei imepanda. Uchumi mazee imepanda. Kwanza kwa vitu hapa kwa soko sasa zishikiki. Leo unaweza kuja unapata kabeji labda ni 25. Kesho unakuja na hiyo 25 unaambiwa uongo kijana. Vitu zilipanda. Leo unaweza kuwa umejipanga na shilingi 100, unasema hii 100 yangu itanitosha hizi vitu kadhaa. Kesho ikifika unapata ile 100 hata inunui tena kitu. Unaona kama zamani ulikuwa at least ukiwa na 150 unajua hii 150 inanitosha per day, lakini sasa hizi hata 250 bado haitoshi. Julius Muthingi ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa thoko yaugĩte atĩ thogora wa nyanya nĩ wambatĩrĩte ũkĩringithania na hau kabere rĩrĩa kreti ya nyanya ĩmaga 10,000 no ende rĩu kreti ya nyanya ĩma 14,000 gũthiĩ na igũrũ. Sanduku kubwa ambayo inabeba kilo 200, kuna sanduku ya 160 kilos. Ile kubwa kabisa ambayo ilikuwa ni kama tuseme 10,000 ama 9,000 kwa sasa iko 14,000. Ambapo ile ambayo ndogo kabisa ambayo ilikuwa ni 2,000 sasa iko ka 45,500. Saka moja 10 na kitambo tulikuwa tuauza pisi 10 kwa 10. Kwa hivyo saa hii siko bei ghali, siko mara mbili. Gunia ilikuwa 4,000 saa hii na kitambo ilikuwa 2,000. Aikaria nĩ mahoete ũteithio kũrĩ thirikari ĩhote kũmateithĩrĩria nĩguo kũmahũthĩria thogora wa mũtũrĩre mwena ũcio. Ningependa yani kama serikali yetu ingeangalia sana uchumi. Maana mavijana pia tunaumia sana. Na kiangalia kazi ndio hizo hakuna. Handũ-inĩ ha Muthingi TV rĩakwa nĩ Baira wa Mararo. Na gũkinyĩria hau niho ngĩkwĩraga tũgĩtuĩke a gwĩkĩra kĩratũ kĩoroba na tũkĩhoke nginya kũrĩa iharo-inĩ citũ nakuo tũkĩrore ciana cia atumia iragĩtuĩka cia kwĩgarĩka atĩa na maũndũ magĩikarĩte atĩa na nĩ atĩ ngarangano cia Kenya Premier League gũkũ bũrũri-inĩ no igĩthiĩte na mbere kũnyita thĩng'a na kũrĩa Vihiga Bullets
na agĩtuĩkĩra kuonio kanyoni wa ng'ethe nĩ timu ya Bidco United thutha wa gũkorwo magĩtamũrwo na bao 3. Vihiga Bullets nao magĩkorirwo magĩtetera na bao 1 na kũhotwo kwayo kũrakĩmatiga hatĩka-inĩ ya gũkorwo makĩhũrũrwo kuma ligi-inĩ ĩno. Nao Kariobangi Sharks thutha wa kũnyita ũgeni Mathare United mwĩhoko wa kũngania pointi ciothe 3 ũrakĩringa higa thutha wa timu ya Mathare United gũkorwo ĩkĩmaringaringa na bao 2 hatarĩ macokio. Na tukiuma mbĩtĩka-inĩ cia Kenya Premier League tukĩhiũke nginya kũrĩa bũrũri wa Ngeretha nakuo tukĩrore mbĩtĩka ĩrĩ ngumo ya EPL ĩgĩikarĩte atĩa, na nĩ atĩ macambĩki a Manchester City matarĩ iratũ thutha wa kana iratũ nĩ gĩkeno kana ndũhiũ thutha wa gũkorwo makĩringaringa timu ya Arsenal kũrĩa ĩragĩtuĩkire ya kũhorio kana ũrugarĩ wao wa gũkorwo magĩkua gĩkombe kia ligi ĩno. Arsenal ĩragĩkorirwo ĩkĩringwo na bao 3 nao maragĩkorwo magĩtetera na bao 1. Manchester rĩu nĩo atongoria a ligi ĩno na thengia ya Arsenal gũkorwo marĩ na mbĩtĩka 1. Na tukirore mbĩtĩka nacio cia UEFA Champions League cikihana atĩa, na nĩ atĩa mwĩhoko wa Chelsea wa kũiyũkia ũhotani wa UEFA Champions League ũrathiĩ ũkĩhukaga, nao nĩ thutha wa gũkorwo makĩringwo na bao 1 ng'ima nĩ timu ya Borussia Dortmund hatarĩ gwĩtetera na kũinũka marigoete ngingo. Benfica nao maragĩtuĩkĩra kũhũra Club Brugge na bao 2-0. Riboti ĩyo ya UEFA Champions League nĩyo ĩragĩtuĩkĩra gaturumo ka marĩa twagĩkũmathĩra na twagĩkũhũngĩra gũkinyĩria ithaa rĩrĩ rĩa mĩaraho, no harĩa andũ matarakereka gũkũ tũkĩarie thutha wa timu ya Arsenal gũkorwo ĩkĩonio kanyoni wa ng'ethe. Na rikiũĩ we woni waku nĩ ũrĩkũ? No tũgĩeterera, wĩragwo mũbira ndũrĩ handabu, koguo no tũgũgĩetera tũkĩone ligi ũrĩa cikana mũbira ũrĩa ũgũgĩthiĩ na mbere na kwĩgario. Na gũkinyĩria hau niĩ niho ndagĩkĩra gaturumo ka marĩa twagĩkũmathĩra na twagĩkũhũngĩra gũkinyĩria ithaa rĩrĩ rĩa mĩaraho gũkũ metha-inĩ ya Muthingi TV Mohoro ithaa rĩa mĩaraho. Ngagĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa we gũgĩtĩkĩra gũkĩnyitanĩra nani kuma tũkĩambĩrĩirie o nginya haha, ngakĩhoka nĩ twagĩkunyanĩra o marĩa makĩhanĩkĩte. Ngagĩgũcokeria ngatho mũno, ngĩkwĩraga haha ndingĩgĩtoria ngĩrĩ nyike. O ũndũ ũmwe ngagĩcokeria ngatho andĩki aitũ a mohoro arĩa magĩikarĩte cemba gũtigĩrĩra we gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ wagĩkũhetũka wa marĩa marakĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. O ũndũ ũmwe na mwerekeri wakwa, mũhũri wakwa wa mbica na mũndũ wa graphics, othe ngamacokeria ngatho, ngagĩkwendithĩria mĩaraho mĩega ĩkĩrĩ na umithio na thayũ wa Ngai o nginya tũgakĩonana mũthĩ wa rũciũ. Niĩ njĩta Mwangi wa Murugi.